Urerikana wambiriirio uri mubango wa arata eri hakuhi wa kwenda kwiruta muoyo, umwe wao ari Njeri uria ukinyaniirie mubango uyu wa kieha no wa muratawe uraringa ihiga. Njeri wa ukuru wa miaka 13 arari itari-ini ria arutwo aria mageka kigeranio kia muthia wa mwaka uyu gia KCPE, no muko uyu niguo wikirite gaturumo muturire wake. Huyu msichana aliambiwa atayarishe chai na ikapita muda wa kama risali moja, wakati huyu mama mzazi alipomkosa wakaenda mpaka kwa nyumba fulani, ile nyumba ya mahame, waliweza kupata kama amejinyonga akitumia kamba. Njeri niwe uraroretwo iguru ni family ino, muthio maria marihuragwo ni gikeno mona Njeri riu maihuirwo ni kieha thutha wake gukorwo eyuragite gukiroka gukia. Aroka ajira atiriri, mami ndume na Njeri ni aitire ni gutahika aratahika, riu au ndiramenya kana ni aratahikite kana ni gutahika rekaga atia. Ndiramuria ati Sami wauga atia, ndakwira ume Njeri ni kwirita areita na ume na ruhiu. Riu niro ndiroire mwana akwa ndiramuigirira haha riu ciande-ini nigetha riu ndirakiona ta mukuo, nigetha ndamuigirira ri riu twenjagire kahiu ri ngerie riu kugucia tucami ngukiendaga anyitire kana nie ndimunyite we ahore ri nona ni orire riu ndimuoho. Andu a family ino marehoka ni mekuhuthira murata wa Njeri kwenjira kiria kingikorwo kiracungiriirie mwana wao kwiyuraga, na niguo murata uyu ahote guteithika kweheria riciria riu hakiri-ini ciake. Yani kiria ngwenda tukorwo twi nawe mwana wakwa ni ukorwo wi hamwe na ithie, ni ndirakubatara na ni urabatara ni bururi na ni urabatarwo ni andu a itura riri tondu ngithoma wega ri ni uri ukaga ukamekira kiundu kana ukamandika. Riu ni undu ringi kwacwira na ngwire undu mwega, thoma Ngai agutaithie akuhe wira mwega, tigana Njeri ni athie na ni arikia wira wake. OCPD wa Subukia Edward Imbwaga augite ihinda-ini ria mieri 3 ni makinyirwo ni riboti makiria ithatu cia andu kwiyuraga, na gikuo giki kia Njeri ni kionereria ati ni magirirwo ni gutacukia ikinya ria kwariria andu ethi. Wazazi pia hata kama wamewacha watoto nyumbani na kina shushu wajaribu kuwafikia, ili kwamba kama wako na shida wanaweza fungua, anaweza kuongeleshana, ndio kwamba kama mtoto wako na tabia mbaya anaweza kumtoa. Riboti cia andu kwiruta muoyo ithiete na mbere na kuongerereka, nyingi cia ciari iria irahanika gutari na anja ya kiria kiracungiriria andu gutacukia ikinya ta riri. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Gathoni wa Jehia.